Matongoretio ni muikariri giti wa Githii kia Rukorire Joseph Rwajau arugamiriri a ithii cia macani kaunti-ini ya Embu maugite marenda Enos Njeru guthie na mbere gutungata ta muikariri giti wa ruhonge rwa KTDA bururi-ini. Guvitukira maundu maria monthe olete na kumbere aretera arimi twina imani nake na mbuge twiconi ino yetu acarukurire twimbia indike kinire ni gukorwa nginya ta icio mbeca iria cia urite cia Chase Bank na ndu ino votete utucokeria guku factory na nikio turaria twina confidence pamwe nake ati bonus ya mwaka ni gukora imbega. Arugamiriri aya maugite maundu ni macenjetie makigweta ati bonathi ya o mweri ya macani yongererekete kuma ciringi 16 nginyagia ciringi 25. Twita director arukurire tutina nganja nake nundu ngona ni leadership wa mbere mbia cia mweri no nikyo wa initiate na gitwira ni tukuongerera na gitwira ni possible na undu ucio uravotekekire kuma kwi ciringi 16 na miaka 3 twakinya 25 na wavo 4 no avotire ko pesa ciarivagwa tariki 25 andu akuria maya fingiriru manjani no kuvitukira leadership yake umundi uyu itivitukagia tariki 5 tukiaririria thaa ino manjani marukurire mara turendia manjani ma mweri wa 6 riu koguo ni kuonania Enos Njeru no votete guceria thoko na manjani ma ithii cietu cia Embu magakorwa ni marathie na absorption imbega. Ihinda-ini riu arimi ni makoretwo makiamukira fertilizer undu uria uteithiriirie kugacirithia urimi uyu wa macani. Gutire mwako muthiru kureta fertilizer ya kilo nini riu chemani yake turu kwa ndo mabero magine itina nini ara mataranga batire uve wa mfuko wa kilo 50 no ndo otongori wake na arathire kura twaririria wa murimu munini wa itine magana marika ma maratu mwako na batire gwikira fertilizer yake amajani ya kilo 20. Mwena-ini wake Njeru ni eraniire ati angeheo mweke wa guthii na mbere gutungata ruhonge-ini ruru muoroto wake ni gutigirira ni acariria arimi thoko ya kimabũrũri niguo kumagacirithia kimuhuko. Ni twameririte uvoro wa bonus ya ciringi 60 na watu uria twaragia twi kampeni ri uguo niguo turoretie tukorwe tukihota kuvingia kiraniro gietu na undu wa wingi no turenda still kuona ni tukuthie na mbere na kuongerera mbeca uria turathii tukirutaga wira mwega. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo Ngena wa Wandirwa.